Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Mwaka witũ wa kũhingũrĩrwo mĩrango ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora na noyo tũgũthiĩ nayo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ĩyo nĩyo theme ya mwaka ũyũ. Nĩ tũretĩkia atĩ mwaka wa 2022 Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, mĩrango tũtũraga tũringaringaga na ndĩrĩ yahingũka, maũndũ tũtũraga twĩtagĩrĩra Ngai atwĩkĩre na tũkona ta ariganĩirwo nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, na tondũ nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango, tondũ nĩ tũkũhoya hamwe na tũthiĩ na mbere gwĩtĩkia, nĩ tũretĩkia atĩ mĩrango ĩyo nĩ kũhingũka mwaka ũyũ wa 2022. Na nĩkĩo ndĩraugĩte reke tũnyitithanie wĩtĩkio na tũhoe hamwe. Kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩhoya kuma mũthenya wa Mandi, tukiuga mũndũ nĩ aume irio, nĩ aume ranji, nĩ aume breakfast kana dinner, ũ spare time ũyũ ũhoe nĩgetha twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango mwaka ũyũ wa 2022. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkoretwo ũgĩka ũguo. Tũkũrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai akũhingũrĩra mĩrango. My brother, my sister, tafadhali he ũira, ũnjĩre ũrĩa Ngai agwĩkĩire nĩgetha tũkene na tũcokie ngatho tũrĩ hamwe. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ arĩa aingĩ mandũmĩire prayer request. Nĩ ndĩrenda gũkwaciwa, nĩ ngoretwo ngĩhoya, ndĩramĩtwara mbere ya Ngai ũrĩa ũhete, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkũhingũragĩra mũrango na nĩ ũkuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ: maita maingĩ rĩrĩa Ngai akũhe kiugo na akwĩra atĩ nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango, ũndũ ũrĩa hapenaga nĩ atĩ ngoma nĩ arehaga mathangania. Nĩ ũkinyaga handũ maũndũ makoneka tarĩ gũthũka mathũka mũno makĩria. Ĩ maita maingĩ maũndũ monekanaga tarĩ kũritũha maritũha Ngai atanamba kũhingũra mũrango ũcio. Na nĩho ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona angĩkorwo maũndũ maronekana ta marathiĩ mũgarũ ũrĩa ũretĩkia Ngai igũrũ rĩgiĩ kũhingũra mũrango, he handũ etĩkagia Ngai nĩ kũhingũra mũrango, no rĩu kũronekana ta wongererwo ũngĩ, ta wahingwo mũno makĩria. Ũrarora ũkarigwo possibility cia mũrango ũyũ kũhingũra, wacirora ũkona tene irarĩ kĩndũ 5, rĩu nĩ 0, ĩ kana ũkona irarĩ 9, nĩ ciacoka na thutha. Ũkona maũndũ ta maritũha mũno, either situation yaku nĩ yacenjia, either kambuni ĩyo kinya mũndũ ũrĩa ũroĩ nĩ areheririo. Rĩu ũkarora ũkona maũndũ ta mathũka mũno. Rĩu nake caitani agoka gakanja gũkwĩra, ũyũ noguo mwaka ũrĩa ũreciragia atĩ Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango. Reke ngwĩre, ũguo nĩguo maũndũ makoragwo mahana. Rĩu nĩ igerio ngoma akoretwo akĩhũthĩra kũrĩ andũ kuma o kĩambĩrĩria. Rĩathire kwĩ Adamu. Adamu akĩrwo nĩ Ngai, ĩ nĩ ngũmũrathima nĩ mũtigeke ũndũ mũna. Caitani agĩũka akĩmũria, Ngai na maamwĩrire mũtigeke ũũ? Akĩmahĩngĩca na akĩmahenia. Ona mwathani witũ Jesu Kristo, ko no ũririkane rĩrĩa Ngai aririe akiuga, ũyũ nĩ mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Mũgambo ũgĩũka nake wa mũcukani ũkĩmũria, angĩkorwo ti itherũ we nĩwe mũrũ wa Ngai. Ngoma akĩanjia kũrehe mathangania kũrĩ maũndũ marĩa Ngai atwacuĩte. Na reke ngwĩre, 2022 ndĩgũkorwo ĩ different, tondũ nĩ ũretĩkia Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango. Rĩu ngoma nĩ ekwambia gũkũrehere pictures. Rĩu araiga mũrango hingũra ona kwĩna gĩthurano, ũraiga mũrango hingũrwo na nĩguo maũndũ mathũkĩte, na nĩguo kwanja mbeca iria ũrarĩ nacio nĩ ũrahũthĩrire kũragĩre na maũndũ mangĩ. Ririkana ũrĩa twaugire, twaugire last week, Ngai ndekaga ũndũ tondũ hena precedence, ĩ kana Ngai ndahingũraga mũrango tondũ hena nyũmba. Nĩ ahingũraga mĩrango kinya gũtarĩ na nyũmba. Nĩ ndĩrenda gũkũringĩrĩria mũno atĩ ona ngoma angĩkũrehere maũndũ mangĩtũma ũthanganie atĩ ũrĩa tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka mwaka ũyũ wone ta ũtangĩhapeni, thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere gũkirĩrĩria kana kumbũra wĩtĩkio waku. Maandĩko maugaga atĩ nĩ ibuku rĩa Ahibirania, Ahibirania mũraigi wa mũrango wa 10 kuma mũraini wa 35. Ta reke thome. Maandĩko marauga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mũtigate ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ gũkorwo nĩ ũkamũrehere umithio mũnene. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga mũkamũkĩra kĩrĩa eranĩire. Nĩ gũkorwo kahinda kanini gathira-rĩ, ũrĩa ũroka nĩ egũka na ndegũtĩra. No mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na angĩgacoka na thutha, ngoro yakwa ndĩgakenio nĩwe. No ithuĩ tũtirĩ a thiritũ ya arĩa macokaga na thutha makora, no tũrĩ a thiritũ ya arĩa metĩkagia makahonokio. Maandĩko nĩ maratwĩra atĩ tũtigate umbũri wa wĩtĩkio witũ. Twĩtĩkĩtie atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, na rĩu wacũthĩrĩria January ũkona kinya harĩa hararĩ hope Ngai nĩ ahinga mũrango. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria ndũgate umbũri waku, uga nĩ tondũ he ũndũ Ngai areka. Maũndũ maita maingĩ kũrĩ andũ a Ngai mathũkaga, mathũkaga matambĩte kwagĩra, na nĩ ndĩrenda gũkũaciwa atĩ ona wona maũndũ ta mambĩrĩria gũthũka, ĩyo nĩ sign atĩ hena ũndũ Ngai areka. Nĩ ũririkana rũgano rwa mũndũ wetagwo Moridekai? Mahoyaga Ngai na makĩhinga kũrĩa irio atĩ Ngai ateithie andũ a Isiraeli, andũ a Jews arĩa marĩ kũrĩa gwetagwo Susa matikoragwo nĩ Hamani. Waririkana Hamani ũrĩa kĩ ũrĩa mathugundĩte kũraga andũ a Ngai, makĩhoya na makĩhinga kũrĩa irio mũthenya. Reke ngwĩre, handũ ha maũndũ kwagĩra rĩ, Hamani, Moridekai athondekeirwo mũtĩ wa gũitwo. Maũndũ makĩoneka tarĩ gũthũka kũrathũka mũno, ona harĩa harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, maũndũ makĩona ta, makĩonekana tarĩ gũthũka. No reke ngwĩre, Ngai atanaitwo, Ngai agĩũka. My brother, my sister, maũndũ mahota kuonekana ta manjia gũthũka, mũrango ũrĩa ũreciragia nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũhingũka, ũhingwo. Ĩ ũreciragia nĩ ũkuona wĩra mwega, nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩtũma prayer request atĩ Ngai nĩ ekũmahe mawĩra mega. Let me tell you, kinya ũrĩa wĩnaguo ũrona ta ũtarĩ mwega ũbutwo. Maũndũ no mathũke, that does not mean atĩ Ngai ndekũhingia ũndũ ũrĩa akwĩrĩire. Na nĩkĩo ndĩrakũ encourage mũthenya wa ũmũthĩ tũtigate umbũri wa tũnua twitũ atĩ twĩna ma mwaka wa 2022 Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango. Nĩ ũreciragia atĩ nĩ ũkuona wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo, kambuni ĩyo hihi hingwo, kana mũndũ ũrĩa mũraragia nake abutwo, maũndũ mathiĩ from bad to worse. Maũndũ ma andũ a Ngai maita maingĩ mathiaga from bad to worse o rĩmwe matanagĩra. Ndũgate umbũri wa wĩtĩkio waku. Ririkana ũrĩa maandĩko matwĩra atĩ andũ a Ngai matũraga muoyo nĩ gwĩtĩkia. Tũtiũĩ Ngai egwĩka atĩa nĩgetha ahingũre mĩrango, no twĩna ma nĩ ekũmĩhingũra. Tũtirĩ ona gatu gagũcwo nĩ atĩ he ũndũ Ngai agwĩka, no nĩ tũrĩ nĩ twĩna ma atĩ nĩ egwĩka, tondũ nĩ Ngai etagwo Ngai na and our responsibility nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia that whether things appear to be promising or not,